kihiko kia mugikuyu kiagiru gukorwo kiri na thayo kuri muhikio na muhikania ati gutire undu ungirehe ngui kana haro kana nyamukano gatagatini kao gutire muhikio tugacokeria nyina kana mwana kana gacokeria nyina no ari uri mitugo niyo uthoni no ku ungeingirio maheri uthoni no ku ungiaga uigiririki no uthoni no kue ni undu ciukite kuona ihenya ni haro kana bara undu ire witu o agatano tha igirina nuthu ciotuku.